Goro ni agetie itura kuria musunguca yes niki ka ngoro weka you see ka ngoro like very many families family nyingi ko rugongori ohoro wa migunda ndurikagia re no migunda issues yes na ona ata gutari issue until something emotional happens yes ukagiagira nyo ciake cia historical injustices tokira mukona turi akegu nigo twaga mwatwagire no migunda issue no migunda ri ti family nyingi ri kagigana kwa igana actually most of them live there by decree na bara nyingi cia families tiri ciumana na kiugo mugunda tu as little as an inch kana futi igiri yes aga nimo kirie muhaka agatutia hetu haha aria magairwo munene gutukira yes hari oguo hemeri ngamuri niho twahetu yes iganjoria huka yes kwaja undu tocio ureha thina riri waigwa ru mugunda uri uthiete ri mukaiguanira muka ya gucanio twahetwo haria no mwakinya andu muke ru to ni mwagikarire ri itikirai kwandikanira muikare uria ki kuri mwataka ukaigua haria mwahetwo ri ni hora miragera mukawacokia cira ki cira ugacokio riko riu ka ngoro ri maiko tomena icute ku musunguca no resolution ya thutha wa horo ri irokire na ciana riu kugimara na kwirugamia ri kwiri mokoraga kwena tu icute tu ri mundu ugaga ati ni riria ngakura ndirugamie ni ngani no horo ri wothe gathamia mukuru guku githina giki giothe mauma no nakio yes and when people get to that level they feel they have achieved yes no need satisfaction it comes with great satisfaction yes no yes ya kangoro ni agithomithie ni gatuika cia kuona mawira mega na ikahorania ciringi oro wega ciringi gaciitikira yes marakiuga mugunda uria gutuika kangoro agairwo ri ni ithe riu yes uri haraiharaihu na ku mucunguca mari marakiuga megwakira ithe kundu kureko kuri agairwo yes na ma enhance ndo kuratuka ni kundu nyanjara kidogo yes guthondekwo wega na reke tuge ciana cia kangoro ni cia muigirira muicie mukoiko wega yes arauga ndarenda ngorofa no marauga ni megwikira ngorofa omoka ni marethi yake ni marikaraga iguru we arauga arenda guku ground yakwenda kundu arabata ngathi yes ondekero flat roof mukoiko yes ya bedroom acho ithano eni ucio ni mucie munene yes na kundu ku landscaping na kurathondekwo riu haria kangoro kwa ura itura ri ni haria ri ithama yes mucie mweru no arika yes riu kangorwa aume guku na kihere haria maturamu-ini haria magucanagiria na aria nyina yes arakiuga mundu urio tuthamaia guku ri etagwo Linja na ni arirori ya mbono ni wega atia ni weku ni aruta mawira mau guku aruta arwa inyo gothie kindu mukuhutia yes ukauma uguo na kibeti giaku matha kangoro na kerwo uguo ri no kara insist ne mundu ucio wa mbono oke tondu heindo atangienda cihandurwo ni mundu Sarahani ile yako ya singari yes ndienda gigitangacangwo na methere yakwa ya ndarama ndahetwo kuria gwitwo gikambarari yatuirie metha ya ndarama Aste sina muthoni matige menya metha ya ndarama yakoro gibindi geto vituko na vitindi ojuangi akianjia wira mundu tuirie metha ya ndarama ri na ne metha ona yari ya rwa ng'ombe ng'ima
Negro, magoro mahana mahungu mangu. It actually looked like a sorcerer's hand. Como do que me cora. Do que mo convince how that is a table. No. It looks like a stuffed animal. Mena kwanda na madia na gege sakatango. Luwalo, na melutire ke kambara. Yes. Heya dalu tawera nginya takaungu. Lewi tsora la kerege. Todo mara irwa de meto movers. Movers re. Ti dereva na mwana kiomwe. Ago kuwa ido. No ida mariano bamenyere tiri. Maragira dereva. Akuria tiri. Ne fulo akaigana. Ni fodhi fudo. Yes. Hiyo tutafutia watu watatu wa kuteremsha huko na vitanda gapi? Bili. Hiyo tutafungua kwa hivyo sasa auto alipa kila mtu giri. Leo wachumana na hiyo professional movers. Anameto cube. Korowana maigwa. Cube movers. Yes. Asiori. Cube movers ri na movers aya giri. Niyo tutauno madhamia studio no all we hand. They have the expertise. Matutagathagire haria maragwa samari. Na kindu giothe githikigwo o uria kiri. Yes. O uria kiuma. Yes. We no nyumba uri ko hingure hwaini. Yes. Uge ala. Yes. Harokie riu gari ya movers. Itura giothe ndu ndoka ukungwira kuona riu the end of the land row. Yes. Maragia finally Kangoro has moved. Atirire Kangoro. Hey. Ito cia kwira irone ngari hana nginya ndege no rori icio cio nginya compartment ni moka nginya mako haido heige kiro makatoni. Yes. Ruma uase ana waga ni mararuria ria tinda furi ya gutinda makirap. You know they wrap your stuff very well. Iyo ni metha utinde kihona gotoni. Gona gotoni. Mara nginya ta meroni. Ni marekira ito cling film. Ege kio ha meroni. Yes. Tikagero kongo. Laiti kahutanie. Yes. Isi tose ri. Mara nginya na a professional wing ya guthamia mahiu. Kone kororia. Marakia na roria reku a barathi. Era ikio ng'ombe ku thĩinĩ. Cia Kangoro. Yes. Tigũthiĩ magũrũ. Guko itina guthwo caki igũrũ. Ucio kaihĩtie. Cia jetie zoni maita mana cia. Ta iria ciuma ikamba-inĩ. Yes. Ng'ombe irekĩrwo harness kũu thĩinĩ wega. Nĩ cirabangwo wega. Aciarĩrwo hĩ. Yes. Itigathiĩ gĩtubaga. Mbũri taguo. Ngũkũ. Waga itharĩ. Waga itharĩ rĩ. No arethwo to ona kĩ maũndũ mau nĩ ambire kũritũhĩrwo. Arenogora. Arathama mĩgũnda ĩna. Waga itharĩ ndambaga kũmbaĩ. Amba akarĩa mũri na kũũrĩa. One kana ithamĩrio mũreka atĩa. Mũramũtwara. Kangoro nĩ amakĩtie andũ mũcũngũca. Yes. Ati kwanja rĩu andũ arĩa mekũ nĩ andũ a family ũgĩthama ta kũu rĩ. No mwako mindful. Moka rĩ. Tũgũteithia na kĩ? Acha kundu gũkũ rĩ. Ona ni njerirwo ngũthi nũngio ũguo. Kĩrĩa mũgwĩka rĩ. To nĩguo ndagĩtarwo nĩ ataaramu aya rĩ. Tũgũthi tũmeterere kũrĩa tũrathamĩra. Na mena ngari ya gũtũka atĩa? Gũtũkua. Gũtũkua. Kijana yangu mamekunja sasa. Mko ngapi mzee? Oda wetu tuwabeba na rosa yetu. Nĩ ithamari historical. Yes. Makiuga rĩu meva ngeru matwaro kũrĩa rĩ. Marakora indo nginya bange nyũmba. Nginya mbica cio hiki na kĩ icurĩtio. Atiri Kangoro. Andũ akamaro igwa kumbere. Nĩ kwambira gũtũmwo timu ĩgũka kũu na ĩkĩhũra nginya mbica. Na ngĩũrangio ciũria. Atiriri. Haya nginya ngo nĩ macuria. Ngona itimu na kaĩ no ũrĩa irarĩ. Nginya mbica ya mũthikabu. Haiya. Nginya na mwa na bishop mahĩa-inĩ. Andũ aya kamoĩ gũkũ. Iyo nĩguo wĩra ũrĩa marutaga. Atĩrĩrĩ nginya na thĩinĩ no mamũbangĩire. Ona kuo. Atĩrĩrĩ nginya kiugũ.
Geno ndiraregire mamenye haria njigaga ni mondo wakwa uria njigaga maratathi tondu ngioka mumo una putiporio Ocio ndiraguya ne ningwe kuwira maekinya ku mburi ici yari hacio na ikaheo irio ng'ombe nguku yes kila kitu bahari yake in place yes iye ndo mucungu cari maragegire iguciara nakuo gutire gwathama guo guku gutire guku ri ithama ri tondu tuthamagia nginya nyumba yo nyene ri kangoro ni wapunja kindu gitagwo ri rekondi itatiga na no na nginya TV wareherwo njeru ya kumandikiririo ruthingo-ini undu ucio wa movers ni umagegeti ndiaguo ya mucunguca na ni urakineire macharia kanyamu to niwe gituthamagia ende ayo ne ubangwo uyu wa bono ayo ne ubangwo ndagecokie onda mwirira mariri otene twanjia maundu maya you're excited kangoro ha set a new record, a big one for that matter. Ndiakwira goko ni guthambagwo no kangoro athama githungu athama ta please them ni thaa kenda